Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere nyambĩte gũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa macani rĩa Njũnũ rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩ na itanya rĩa kwandandũra thoko ya wendia wa macani ũkĩrongoreria bũrũri wa China. Arũgamĩrĩri aya marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kwendia macani mũthemba wa Orthodox marĩa makoragwo metĩkĩrĩkĩte na njĩra nene bũrũri-inĩ ũcio wa China. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ rĩa njũnũ mwena wa Gatanga rĩu nĩwambĩkĩte mĩario ya ũiguano na kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa China. Marenda kwambĩrĩria mũbango wa gũthondekaga macani ma Orthodox marĩa manyuagwo mũno bũrũri-inĩ ũcio wa China. Na twĩna mĩbango ĩngĩ mĩingĩ twĩ nao hamwe but ĩgũthiĩ ĩthiĩte o kahora. Na on behalf ya mũgũri, mũgũri nĩ mũkenu. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ arauga makoretwo magĩthĩa kiro mirioni 3.5 na rĩu maratanya gũkorwo makĩendia gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa macani mũthemba wa Orthodox kũrĩ kambuni ĩyo. Na tũkona ũguo tũngĩhota kwendia cai ũcio China, rĩu mũrĩmi no ateithĩke tondũ ndora 8 ũngĩ compare na ndora 3, rĩu mũrĩmi nĩ egũkorwo e handũ hega. Wona ngirimiti ĩno yakinyanĩra, rĩu itinga rĩrĩ rĩkũgathĩka mũtambo wa gũthondeka macani maya, kuona rĩu arĩmi nĩ megũteithĩka na njĩra nene. Na nĩ matũ promise nĩ megũthiĩ China na nĩ megũkua sample ya macani maitũ marĩa tũthondekaga, na nĩmo maya ndĩnamo, nĩguo matwarĩre andũ arĩa makũgũra cai witũ, na maũgũra makũũgũra ona ndora 8. Muoroto mũnene wa kwenda kwandandũra thoko ĩno nĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa mbeca nyingaingĩ mũhuko. Nginya tuone kana nĩ tũkũhota gũkorwo na mũbango ũcio wa matwenderie tũ collaborate kana tũnyitanĩre twake mũtambo gũkũ wa Orthodox na tũcoke twendie cai witũ China. Ũrona matinga marĩa mararĩma already mena mĩtambo ya Orthodox, bonus rates iria iratangathirwo nĩ ironeka ciĩna difference. Koguo Orthodox nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũgera na tũtirĩ na choice ĩngĩ. Tondũ tũrenda mũgũri akene, factory ĩkene, systems iria mahũthagĩra cikene na mũrĩmi akene, kila mũndũ akene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njũnũ Gatanga kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndaikia maitho mwena ũrĩa ũngĩ nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning sir. Good morning, good morning my brother, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ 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 ĩ. Wĩkuo wega? Nĩ menyaga Monday nĩ wambaga kũhũmũka. Ĩĩ, Monday to ũrĩa gũgĩikĩria kidogo. Ĩĩ. Gwĩcokanĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Ona gwĩtagwo nginya ona mũndũ nĩ acokanagĩrĩria meciria. Ĩĩ, no kwamba gũikara ũguo ũkeĩta kamũcemanio. Ũkanjia nditi na ũkongerera wathi. Ĩ hau naho. No ndikĩiguĩte kunuka na cere. Nĩguo nĩguo. No kwĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia nĩ panel ĩrĩa wĩnayo. Ĩĩ. Tondũ nĩndĩrona hena kagombe. Ĩĩ. Na hena comba. Bas. Reke ndĩmũtigĩre kĩharo tũthikĩrĩrie na mũno nĩngwenda ũnjũrĩrie kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa thitima atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ti thitima, betũrũ. Ĩĩ. Gĩtarũ kĩa Afrika kĩngĩcokanĩrĩria maguta mao kuma kũrĩa Nigeria nginya mabũrũri marĩa mothe me Afrika rĩ, no tũkwĩhe maguta gĩcunjĩ kĩa 80%. Ĩĩ. Na tũrĩa twĩhokaga na maingĩ twendagia mabũrũri ma Baranja. Mau mangĩ nĩ gũtwara tũtwaraga nja. Yes. Maume matwarwo Baranja, matwarwo kũrĩa kũngĩ. No ithuĩ tũgatigwo gũkũ twĩ ta Africa. Exactly. Nĩ ithuĩ tũraruta, nĩ ithuĩ producer. Ithuĩ nĩ ithuĩ producer. Na nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka. Koguo nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ nĩ kwĩta kamũcemanio twĩ ta gĩtarũ kĩa Africa. Yes. Twĩyũrie minerals ici ciothe rĩ, tũngĩhota gũcicokanĩrĩria na tũcarie thoko twĩ ta Africa, ti ta Kenya kana Tanzania kana Nigeria kana kũrĩa kũngĩ. Na ũnjũrĩrie Twĩ ta gĩkĩ. Africa. Aya, kĩu kĩngĩ ũkũnjũrĩria rĩ, Ĩĩ. tũngĩringithania maguta maitũ na ma WTI rĩ, na ma na ma na ma na ma Brent Ĩĩ. na ma kũrĩa marĩa maigaga nĩ marũrũ, nĩ maigaga ma, metaga athũngũ maigaga ma kũrĩa mwena wa Middle East atĩ nĩ marũrũ. Maitũ ma Afrika gĩkĩro kĩamo mahana atĩa? Nĩtũkũria ciũria icio ciothe. Asante. Ngamia wanitũ ndaiguire maitũ merwo nĩ flaky. Mahana Njaro nĩ mahana ma kwĩhaka. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno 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 mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩire nĩ kũiga handũ hothe bũrũri, na mũno makĩria wa Gĩkũyũ warũma. Njebaira, good morning. Good morning. Ta ĩyo, ta ĩyo ĩhana ta ici cikoragwo Ngeretha mũno. He mũthuri mũrata wakwa wandeheire. Haĩni ndiakwĩra ici nĩ iria cia rodi ndaramĩa. Na akĩndehera ciĩ nyingĩ, akĩnjĩra, "Mwanake, tondũ nĩ nyonaga tau nĩ kangaga ngoro rĩmwe nĩ kwaga kwĩrwo nĩ ũrekayaga rĩ, reke ngũhe mathaga ĩ wekĩra ũkekĩra hinya." Rĩu ĩno wĩkĩrĩte ũguo? Rĩu niĩ ndĩ ndero, rĩu niĩ ndirĩ na ũhoro. Ũcoke Rĩu hana ndero ndarame. Ũnyite gĩko na mwena ũyũ ũngĩ, watuĩka mũngeretha. Na iria inyuagwo nĩ anjinji Kagombe yumaga mirioni kaigana ũguo, kaigana ũguo. Ndĩramakire. Rĩu niĩ ndĩ kanitha witũ ndĩtĩkĩtie maũndũ mau ndĩru wagĩrĩire kũreha mũingĩ-inĩ. Ndinauga, ndinauga nĩ ndagweta John. Kũnyingatithia kanitha. Ndauga atĩrĩrĩ, gekĩragwo njenga ũguo. Wahota kũhingwo gĩathĩ. Rĩu gĩathĩ rĩu njoke hingĩrĩrio, rĩu nĩwamenya nĩarenda kũnjambia. Acha ũrĩa mũtungatĩri wanyu ona angĩũka angĩrambacaika mũno. Kwanja angĩigua nĩ ya mirioni. Kwanja nĩ ya mirioni, ena buroti kũrĩa gwĩtagwo atĩa matanginda. Kũrĩa Rũirũ nĩndaiguĩte cia Rũirũ ciĩ raithi mũno. Nĩ cuba ĩmwe, na ndĩronire nĩ nĩ rĩu ici ingĩ nyonaga atĩ nĩ kũhũrwo ihũragwo, ĩyo cha nĩ kũigwo igagwo ta mũthamaki. Reke ngwĩre. Ĩkainĩrwo. Ĩtagwo it lies in state. Ĩĩ, na nĩ inagĩrwo, na ndĩ inagĩrwo nĩ everyone, atĩ mũndũ wĩna atĩ kĩhũyũ oke hau njenga na nĩ ũĩ. Ũngĩkanathiĩ handũ ũrerwo cuba ĩkũringwo ũũ, ĩyo tigana nayo. Cuba ĩrĩa ĩkoragwo ĩ cuba ya ma nĩ ĩrĩ karũgano na haha thutha, atĩ yanjirie kũrugwo nĩ bamĩrĩ ĩna na matihũthagĩra maĩ o mothe, maĩ macio magethagwo rũĩ-inĩ rwĩtagwo Na rĩu nĩwona ũtaaramu ũrĩa mwĩnaguo wĩgiĩ mvinyo na indo ici cia gũkorwo igĩtũgũgia andũ na ũhoro wĩgiĩ mwĩra mwerethere ndeto cia maguta, mũtingĩmenya kĩ maguta marĩa moka namo menjetwo irima rĩu, kana nĩ kamia 1 kana nĩ kamia 5. Rĩu ũhoro no nginya tũgĩcirĩra ndeto nene mũno. Marauga nĩ Mũndũ ũgwĩtwo Mike Njenga nĩgetha rĩu rĩu maracamia maguta maitũ atĩ mahana marĩa metagwo Aramis. Ona hena mũndũ ũroiga- Tũraihũria rĩu ma Aramis. Ngamia wanu gwatuĩkire atĩrĩrĩ, maguta macio nĩ fleki amũtũraina tumia. Ona tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩguo tũtonye njenga, tondũ twathoma kĩrĩkanĩro nĩ twaingĩra igongona-inĩ. Kũrĩ kũndũ andũ maikagia cioro ũguo. Ĩĩ, flying toilets. No matigomaga. Kũrĩ kũndũ ndĩronire mũtumia aranegena maguta nĩ maragĩire goro ma tawa, no arugagĩra cabaci kĩoro-inĩ. Ta rĩu nĩwona ũngĩeheria kĩoro kĩbĩra na ũrehe sanitation ya andũ maikare ũrĩa kwagĩrĩire, NGOs 200 no kũhinga. Iria iria ciambĩkĩte irĩagĩra kambĩ thĩna kũu. Thĩna ũcio. Ĩkĩ gĩgũtũma warie ũhoro wa mũguo? Kaũndũ kau nyambe ngwĩre rĩ, tondũ nĩ waria kaũndũ, waria thahabu, no wage kũmenya no he ũthuthuria njĩkĩte na mwanjĩtĩkĩrie, tondũ maũndũ menda nĩũĩ o mũtongoria nĩ arĩ gacĩra karĩa ũkoragwo wete. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Jomo, augaga kĩndũ kĩrĩa atarenda nĩ kũingata ũrimũ, ũkĩa na Na ndwari. Na ndwari. Maũndũ matatũ. Maũndũ matatũ macio nĩ mwaragia ũhoro wamo. Ũgĩũka mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, Kibaki akiuga arenda kũrehe economy, IB economy. Na ũngĩrora Kibaki, ona maũndũ ma siasa ndekire mũno, ndakumirie ũhoro wa siasa, arorire agĩka maũndũ merĩ, akiuga kũrehe economy njega na akĩrehe gatiba kerũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũĩ ekire. He mũndũ ũrĩa warĩ mũmbunge kũndũ kũu ũraria ũhoro wakuo, ũngĩthikĩrĩria mĩario yake, ndarĩ auga mũthenya ona ũmwe na rĩrĩa tũrekaga campaign atĩ kũrĩa erĩte andũ ndakorwo na aspirational position atĩ tũrorete hana tũgakinya hĩndĩ na twĩkĩona aca, na ndauga ũrĩa arenda gwĩka, augaga ũrĩa atarenda. Tuĩka nĩ ũramenya ũguo. Ona ti siasa. By the way, rĩu ti ũhoro wa siasa na nĩ ngũkwĩra ona mũnene witũ kaũndũ gake, ũkona mũndũ ũcio rĩ e kaũndũ oire ndaugaga na nĩ ma. Na nĩ twa acceptire atĩ we ndaugaga ũrĩa arenda gwĩka, augaga ũrĩa atarenda kĩ gwĩka. Kwĩna andũ makoragwo rĩu mahana ũguo ta kũrona makauga matirenda kwehera harĩa marĩ, status quo. Ona ngamana akĩrwo magacoka. Yes, matirenda. We don't want to move. Aca, ithuĩ kĩrĩa tũtarenda rĩ nĩ andũ maroka gũtwĩka atĩa, gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka. Tũrenda gũikara ũguo tũrĩ. Comfortable in bondage. Yes, and that we tũrenda gũikara ũrĩa tũĩ, tũtirenda gũthiĩ na kũu kũngĩ. We don't want those. Comfortable in bondage. Yes. My goodness. Yes. Nĩkuo tũkwenda kwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa tũgĩtagia maũndũ mũno kana tũkĩgomaga na tũgĩtetaga harĩ maũndũ mothe rĩ, we nawe ũrore ũrĩa ũraikara. Yes. Kana mayo macio njĩka nĩ maũndũ onawe ũbatiĩ nawe gũkorwo onawe na twarĩa mbera ũmũthĩ. Ĩĩ, ndaigua wega Ciarehwo mũno. nĩ njambi. Ndiciĩrĩgĩte. Makũrĩa arĩ mũru. Atũrehera na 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 mbaki. Mbũri ona tũ no mũrĩ akarĩ. Nĩigũka. Rĩu riuma ta igongona. O rĩu. Thimo 11 kamwarĩ ga 11, thimo 11 kamwarĩ ga 11. Rĩrĩa andũ njenga ũthikĩrĩrie haha. Thimo 11 na 11 na ĩno wandĩke ona ndagũkwĩra ũndũ ũngĩ mwaka ũyũ wothe. Thagumie rĩrĩ. Thagumie rĩrĩ. Kagombe kũrĩa ũtindaga mwena Comba. Thimo 11 kamwarĩ ga 11. Rĩrĩa andũ arĩa athingu marathimwo itũũra nĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Nginya hau wambe ũnyite hau. Rĩrĩa andũ arĩa athingu marathimwo itũũra-inĩ nĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ĩndĩ mĩario ya arĩa aganu ĩtũmaga rĩanangwo. Itũũra rĩu. Itũũra rĩu. Andũ marathimwo arĩa athingu itũũra rĩgatũgĩrio. Rĩrĩa nao andũ arĩa aganu maria itũũra rĩu matũmaga itũũra rĩanangwo. Rĩu 12 nĩho ũhoro ũrĩ. Nĩ ũrimũ gũcambia mũndũ wa itũũra rĩaku, no mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga. Atĩ nĩ ũrimũ gũcambia mũndũ wa itũũra rĩaku, no mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga. Twĩna mũthuri wĩtagwo Martin Chomba, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Petroleum Outlets Association of Kenya. Rĩu nĩ ta ningĩenda gũkorwo ndĩna kabobo kamwe tu. Bas. Njige haha nja ngendagĩria andũ arĩa mararehe ngari Romini. Nĩ ĩyo nĩ twa negotiate na Njenga. Ũyũ tũrehere gatangi haha nja tũkwaria na Mark. Tũkenderia andũ acio. Rĩu tũgũkorwo tũrĩ under Petroleum Outlets Association of Kenya. Karibu sana. Asante sana. Geithia andũ. Nĩ ndamũgeithia eroreria Inooro. Na wenda gũcomba na wenda gũthioma ndũkamake. Gũkũ thioma. Ndamũgeithia eroreria Inooro. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Martin Chomba Mũrĩithi na njiarĩirwo Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo Kangaita o kũrĩa mũtitũ-inĩ kũrĩa kwa gavana wa igũrũ, na ngauma hau ngathiĩ gwetha waramani kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, ngendia maguta kuma ma gũthima na ikombe kĩbĩra kũrĩa gwĩtagwo gatuĩkĩra ciranga, na nĩkĩo waria ũhoro wa cioro icio nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio ũrauga. Ngauma hau thutha wa kwendia na ikombe ngathiĩ gwetha waramani kũndũ gũgwĩtwo Kangemi, na kuo ngendia ngendia ngendia, na ndĩraria ũhoro wa kuma mwaka wa 1997 na Wĩ kamwana kanini. Ndĩ kamwana kanini ĩĩ ka mĩaka 19, na ngendia ngendia ngauma Kangemi ngathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Umoja, ngathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Depot Pipeline, na Ngai akandeithia ngacemania na andũ makanyita guoko ngatuĩka rĩu mwendia wa maguta na rori, ngaruta gũkũ ngatwarĩra Njenga kũrĩa arĩ, ngatwarĩra Ndĩritũ kũrĩa arĩ, na rĩu thutha mũtheri ngakinya handũ ngona industry ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ fragmented kana ĩtanyitaine, na nĩ ĩroragwo na maitho moru, na andũ arĩa mendagia maguta Kenya arĩa aingĩ makambuni marĩa manene mendaga tũikare tũnyagarũrũkĩte ũguo, na nĩgetha makagĩa na thoko marĩteng'eragĩra rĩrĩa menda. Ngeciria he ũndũ ingĩka ta mũndũ ngerie gũcokanĩrĩria andũ aya nĩgetha mahote kũgĩa na kĩrĩa twĩtaga aggregation of value, na mahote kũ negotiate na kwĩyarĩrĩria both gwĩ thirikari na kwĩ andũ arĩa mendagia maguta kuma nja, nĩgetha tũhote kũrorwo na maitho ma kuga atĩ ĩno nĩ thoko na aya nĩ andũ a Kenya na nĩ andũ mena kĩrĩa twĩtaga economic agency, atĩ no mahote kwĩyarĩrĩria na no mahote gũtan maũndũ, tondũ gĩcunjĩ kĩa 60% ya maguta marĩa mendagio Kenya mendagio nĩ andũ acio. No andũ aingĩ matimoĩ atĩ mekuo, tondũ andũ aingĩ moĩ betũrũ nĩ iria ci barabara cina marĩtwa manene. Wera kuga inyuĩ mũtirĩ franchise? Rĩu ithuĩ tũtirĩ franchised. Andũ arĩa ngoragwo ndũgamĩrĩire nĩ andũ arĩa matakoragwo megemainie na makambuni maya manene. Na nĩo makoragwo gĩcagi kĩrĩa umĩte, he mũthuri wĩ hau wendagia kabombo kamwe wĩkĩraga nduthi. Na nĩ marĩ marũa? Tũiguaga Andũ acio nĩ marĩ marũa. Tũiguaga tu no mũndũ ũkaga akathi kaitangi. Kũringana na ũrĩa EPRA thaa ici, kũringana na ndũmĩrĩri ya EPRA na riboti ya EPRA ĩrĩa ĩrĩga kuma last year, nĩ atĩ thĩinĩ wa betũrũ iria ci Kenya hĩndĩ ĩyo ciarĩ 4300, gĩcunjĩ gĩa 68% nĩ ithuĩ. No tondũ tũtikoragwo mũno highway-inĩ rĩ, nĩkĩo andũ aingĩ matatũĩ. Na rĩrĩa gwacũngĩrĩire gũkorwo na thĩna wa maguta mwaka mũthiru, ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana hĩndĩ gũtarĩ maguta handũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩte maguta. Na tondũ andũ aya matwendagĩria maguta rĩrĩa menda, rĩrĩa ĩ convenient harĩ o. Na rĩrĩa twagire maguta rĩ, nĩ kuga mũndũ ũrĩa nyendagĩria gĩcagi-inĩ rĩ, ndakuona maguta. Mũndũ ũrĩa tuge ta rĩu mũndũ wĩ Kiambu, tuge kũndũ ta Kambũrũ na kũu thĩinĩ rĩ, kwĩ mũndũ wĩ hau ũrendia maguta, acavaga bikibi iria ci hau ta 500. Cingĩaga maguta rĩ, andũ acio othe megũikũrũka Gĩthũngũri harĩa megũkora kambuni nene. Andũ acio matingĩkĩrĩkĩra maguta. Na rĩrĩa kwagire, gwakinyire handũ hau rĩ, nĩrĩo kwagĩire bũrũri ũkĩrũgama. Tokorwo mbombo yao ndĩngĩthoma 200. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtathomaga. Mbombo iria makambuni aya mahũthagĩra nocio tũhũthagĩra. Na maguta marĩa tũhũthagĩra nomo mahũthagĩra. Na andũ nĩ marĩ kaũndũ, na nĩ ngũgũtarĩria tũgĩthiĩ na mbere, gakuga atĩrĩrĩ, niĩ nyuaga maguta ma kũna, niĩ nyuaga maguta ma kũna, ndinyuaga maguta ma kũrĩa. Na maguta mothe ma Kenya mokaga na mũtũngi ũmwe thĩinĩ wa meri. Magacoka makambata na pipeline ĩmwe. Makinya haha nĩrĩo magayanagio, maya magatuĩka ma comba, maya magatuĩka ma ndĩritũ. No maguta no marĩkũ? Nĩ ta ngasi ĩrĩa ũhũthagĩra ya kũruga, kana ĩtagwo Shell, kana ĩtagwo Total, kana ĩtagwo kĩ, yothe yũkaga na kĩ? No hau comba nĩ ũkwenda Na mũtũngi ũmwe. Nĩ ũkwenda werethere mwĩroreri atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrarĩ ho rĩ, tũtana introduce adulteration tax ya maguta ma kerosene, nĩ wega wĩre mwĩroreri atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ma kambuni cia formetwo, especially kambuni icio nene, gũkorwo kambuni ĩyo nene andĩkwo matirĩ na direct interest, na kambuni ici nini gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna direct interest. Mbere tũtanarehe adulteration tax, nĩ kwarĩ na ga tendency ka andũ gũthũkia maguta na kerosene, mũno mũno ndithũrũ na kerosene. No ũcio nĩ ũhoro in the public Ona tiga domain. tendency, it was a It big was concern. very bad. It was, it was, Teke geithanie. Oh, yeah, ah, ndĩndĩragĩa kanya ga gũkũgeithania. Nĩguo ndamona me mĩtandao-inĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ngatho mũno, bwana Ndiriso na mũndũ gwĩtwo Njenga. Karibu. Ndĩtwo ihũra nĩ gũkorwo nani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩraga kaingĩ nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, tondũ njiguaga ta ndacoka na mũciĩ. Handũ mũndũ anathiĩ ũguo akauma na ũboco, akarera twana, nĩ aiguaga acokete ho akaigua thayũ mũno. Koguo niĩ ndĩ gũkũ nĩ njiguaga ndĩ mũciĩ na ndĩ mũkenu mũno. Ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV kuma kũrĩa matũra mothe ma andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ twaragia, maratũigua mũno mũno kũrĩa gwitũ Gatũndũ ya mũhuro na Kiambu yothe handũ ya rũma, na andũ othe a kũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na arĩa maratũthikĩrĩria magatwĩrorera me mabũrũri ngũrani. Na nyambe njuge, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũrehe ndũmĩrĩri ya mwĩhoko kũrĩ andũ aitũ, tondũ nĩ njũĩ tũraikara mahinda-inĩ unprecedented, kana mahinda mataonekete hau kabere, na mahinda maritũ kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na thirikari ĩrĩa tũroire njega thirikari ihinda-inĩ rĩna ũritũ mũingĩ mũno. Na no nyende kuga at this point atĩ tondũ niĩ ndikaraga rũraya, njikaraga gũkũ bũrũri wa Kenya, na nĩ njũĩ ũrĩa andũ maraigua. No nyende gũcokia andũ mwaka wa 1774, rĩrĩa bũrũri wa Faranja wagĩire na mwanake mwerũ watuĩkire king, mũndũ wetagwo Emperor Louis the 16, na nĩ ahikĩtie mwarĩ wa King Louis the 16, na ahikĩtie mwarĩ wa mũndũ wetagwo Emperor Francis the First, mwarĩ etagwo Marie Antoinette. Na nĩwe wacũngĩrĩire kĩndũ gĩetagwo the French Revolution kana the Bread Revolution, rĩrĩa mũtumia ũcio e queen, e mũtumia wa king, akĩigua tondũ wa maũndũ marĩa King Louis ekaga nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ serious, agĩthiĩ gũkĩgĩa na ng'aragu mwaka wa 76 wa 1776, rĩrĩa kwagire gũkorwo kwĩna grain njiganu, kwaga mũtu wa ngano. Rĩrĩa andũ manegenire makiuga gũtirĩ na mũtu, akĩrwo andũ arĩa wathaga a Faranja matirĩ na mũtu, akiuga matikĩrĩa matirĩ na mũgate, akiuga matikĩrĩa keki. Angĩkorwo mũgate nĩguo gũtarĩ. Angĩkorwo mũgate nĩguo gũtarĩ, matikĩrĩa keki. Nĩ kuonania ũrĩa wĩ detached na mũingĩ. Na niĩ no nyende kwĩra andũ arĩa me thirikari-inĩ ĩno itũ mahinda maya nĩ maritũ mũno na ti ithuĩ tũrehete ũritũ ũyũ no ndũngĩtũrĩkĩra mũingĩ tondũ kĩrimũ kĩahũna kĩraga cũe tũcine ikũmbĩ tondũ gĩtimenyaga nĩ gĩkahũta. Ithuĩ ikũmbĩ ritũ nĩ andũ arĩa matweire kura Wanjikũ na andũ acio matingĩtũrĩkĩrwo nĩ mũndũ na ithuĩ tũthiaga kũrĩa kũhoya kura nĩ tũĩ ruo rwa kũhoya kura na ndimenyaga andũ makinyaga atĩa mũndũ agaikaikara thikũ igĩrĩ ũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa tondũ ta rĩu rĩrĩa wĩna kana karwaru we nĩ waiguaga ruo kana no ũmenye nĩ wagatwara thibitarĩ kena homa kana kau gatimenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kaigua ũguo discomfort kararigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatiũĩ ũhoro ũyũ gũikara nginya rĩ gatiramenya kana nĩ gũkua karenda gũkua no we nĩ ũramenya nĩ homa na nĩ ũramenya nĩ kathecwo nĩ ndagĩtarĩ cindano nĩ ndagĩtarĩ na nĩ gekwagĩra no no nginya ũgaikara ũgĩgeka atĩa ũgĩgacũgagia tigetha kahone nĩ gũcũgio nĩgetha gakorwo comfortable nĩgetha we na kana kau mũikare ihinda rĩrĩ na njĩra mũ brave mũrimũ ũyũ na njĩra ĩna thayũ gũkĩra ũtige ũkerorera hau nĩ gathecwo cindano ĩtiguo gũthiaga ndĩritũ no nginya ũgakorwo na wĩigĩrĩrĩku wa kũmenya we nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ithuĩ tũthurĩtwo na ithuĩ twĩhetwo kanya ga gũkorwo tũthomete maũndũ ma economics na tũramenya ũrĩa economics ya bũrũri ĩrathiĩ. Nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthuthĩra mũndũ ũrĩa kũrĩa ũtaramenya tondũ mũrũmĩrĩrwo ndamenyaga ĩgĩthira. Nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩku wa kwĩra Wanjikũ eterera kidogo tũkamũthaitha tũkamwĩra nĩ gũkwagĩra tondũ ithuĩ nĩ tũramenya nĩ gũkwagĩra no tũtingĩthiĩ tũmwĩre rĩu ĩka ũrĩa ũgwĩka atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo King Louis the 16th ũthamaki wake wathirire nĩ ũndũ wa kanua ka mũka na mũndũ ũcio nĩ gũitwo itirwo mwaka wa 1792 October nake mũka nĩ ũndũ wa gũtnana kũu gwake agĩitwo na guillotine mwaka wa mweri 16 mweri wa 10 1793 nĩ ũndũ wa gũtũrĩka kũu. Kaĩ watuĩkire wa gũthoma atĩa? No, Ndiakũĩ. I am telling you rĩu wĩra ndaheo waheo andũ rĩu njĩkĩraga kĩremba andũ makona ta ndĩ mũkĩgu. Ũtigire kĩremba kũ? Nĩnjũĩ njonekaga ta ndĩ mũũgĩ mũno no ndĩ mũndũ Ũtigire kũ kĩremba? Rĩu koguo rĩ rĩu koguo niĩ nĩ ngũheana mũkana Teke tũgũtinia oro hanini na nĩ wathoma ibuku Waugua ũhoro wa reke tũkũrie nĩguo twaingĩre rĩ na njingane gũtuci tukĩaria na professor na njingane twarĩtie kũratuĩka atĩrĩrĩ when you have an economic advisor mũteti no tũtigane nake tondũ no arie ũrĩa kwaria mũratuĩka ũndũ ũmwe mũrekũĩrwo kana ratha mũrathitangĩrwo nĩ atĩ mũtirĩ na singularity ya ũrĩa mũroiga ta rĩu kwa mũhiano uge atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrũgamĩire harĩa ũhoro wa maguta kũratuĩka atĩ ũcio nĩ thĩna mwenaguo wa singularity. Rĩu rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ta twĩre atĩrĩrĩ rĩu thaa ici rĩu niĩ ndĩ haha mũtirĩ na kĩnyuĩro kĩmwe tondũ rĩu ũmũthĩ nĩ ũkuga rĩngĩ nake ndĩ haha ngĩheana mũrũgamo wa ceceni ĩngĩ kũndũ kũngĩ rĩu ndĩ haha ngĩheana mũrũgamo wa thirikari na ndĩ haha ndũmĩtwo nĩ thirikari rĩu mũrũgamo ũrĩa ndĩraheana haha nĩguo mũrũgamo wa kĩ wa thirikari noguo nĩguo kũrĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ we understand na ithuĩ nĩ tũĩ maica nĩ maritũ no ũritũ ũcio na tondũ nĩ tũkwerethera ũhoro ũcio wa maguta na kĩrĩa gĩtũmĩte tondũ ũhoro ta rĩu thaa ici ũhoro ũrĩa wĩ metha nĩ wega kwaragia maũndũ ũrĩa maikarĩte kĩndũ kĩrĩa tũraria mũno rĩu tũtiraria maica mena goro no tũtiramba kwaria ũhoro wa mũtu tũgũka cia mũtu no thaa ici twambe twarie ũhoro wa maguta tondũ nĩmo the current topic na ũrĩa ũra contribute kũringa ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na ũritũ wa mũtũrĩre na nĩkĩo twĩna mũthuri ũgwĩtwo Comba haha nĩgetha tũthathaũrĩre maũndũ twĩ nake twethere maũndũ maigana ũna. Ngenda kuga atĩrĩrĩ mũrũgamo wa thirikari nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũĩ maica nĩ maritũ no o ta ũrĩa wĩraga mwana athome na agaikia magũrũ maĩ-inĩ mahehu nĩgetha athome tukauma kĩgerio gĩeka akahurũka kana akaigua wega no tũrĩ tũrera andũ mũtwĩtĩkĩrie hanini we just brace this kaũndũ gaka keho nĩ gatu na nĩ gatu karehetwo nĩ maũndũ me beyond our abilities tondũ rĩu prices cia maguta globally nĩ mũndũ ũyũ nĩ practitioner wa maguta no akwĩre prices are everywhere in fact ta rĩu Faranja maragũra maguta ciringi 313 cia Kenya today UK India UK no wona ũngĩrora mĩtambo nĩ ũkuga marauga in the last 23 years gũtirĩ gwakorwo na hike ya mweri tere yambatĩte gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũramenya ta rĩu andũ a OPEC nĩ mahingĩte mahingĩte lita milioni 3 daily 3.6 million liters nĩ mahingĩte production cuts nĩ wamenya meri iria cirumaga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Wĩtagwo atĩa, Russia itiroka ĩno amĩa tarĩu nginya fertilizer itũ ya macani nĩ njerere, tondũ twagayanirie tũkĩheana tenda igĩrĩ cia macani na mũndũ ũmwe nĩ aremetwo kũruta meri yume Russia, tondũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhe insurance. Koguo ũngĩkũra ũguo dock ume harĩa meri-inĩ harĩa, tume St Petersburg hihi ũkũre Gĩcukĩro-inĩ, ũguo, gĩcukĩro-inĩ ume ũgũthwo na bomu, gũtirĩ mũndũ ũgĩkũhe insurance. Ndũngĩrĩhwo. Ũgĩkorwo na mũrigo waku wa maguta, gũtirĩ mũndũ ũgĩkũhe insurance. Ũngĩthiĩ ũguo ũringwo nĩ andũ a Ukraine kana ũringwo ũguo ĩitĩke werũ, nĩ womĩra mbeca ciaku iria ciothe ũkũigĩrĩra hau nĩ ciaka atĩa. So those are challenges and they are real life challenges. Ũcoke ũmenye Northern Hemisphere nĩ hĩndĩ winter yũkĩte, koguo andũ nĩ mekwanjia gũ stock maguta nĩ ũndũ wa production ya heat. It is expected, it happens annually. These are global trends. No ta ũrĩa wonaga nĩ twanjagia kũiga ngũ twamenya gathano nĩ karoka, no kona makara mambata igũrũ tondũ gathano nĩ gaka atĩa gakuhĩrĩria, andũ nĩ magũraga makara na njĩra nene. Ũcoke ũmenye kũrĩ ona tũmaũndũ tũngĩ tũra affect global supply. Rĩu ũrore ũhoro wa mbara, ũrore ũhoro wa tax cuts, OPEC, ũcoke ũrore ũhoro wa andũ gũcokanĩrĩria maguta nĩ ũndũ wa winter gũka, ũcoke ũrore ũhoro wĩgiĩ of course dollar rĩu nĩ ĩragĩtũ affect, nĩ gĩtũgũthĩte mũno gũkũ, na gũtuĩka nĩ kũrakĩrĩ na element ya kũrehe G2G, which has given us a little A reprieve. relief, a reprieve, kaũndũ kanini, ona gũtuĩka rĩu reprieve ĩyo kũringana na harĩa tũrarĩ. No ũmenye atĩrĩrĩ, ũmenye tax, ũmenye levy ĩrĩa tũraigĩte LDL rĩ, levy ya maguta rĩ ya mweri ũyũ, kĩrĩa tũrekire nĩ ĩrokire nĩgetha tũheane nĩ ũndũ wa consumption ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ ĩrokire almost 8 billion. No kwĩre ũguo 8 billion rĩu mbeca iria itigarĩte itingĩka atĩa, itingĩhota gũkaba. And you know, mũndũ ũgwĩtwo ndĩrĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, rĩrĩa tweka subsidy, ndũgecirie atĩ he ũndũ tũkoragwo atĩ tũgĩka atĩ mũnene. Mbeca icio irĩhagwo no Wanjikũ, ĩtondũ tũthiaga consolidated fund tũkaruta mbia tũgeka atĩa, tũga subsidize maguta. Ũmenye mbeca icio nocio igũraga ndawa icio tũ subsidize maguta nacio, mbeca icio nocio ithondekaga bara, mbeca icio nocio iria. Can I tell you, yesterday, ira mũthenya wa ira gũgĩkinya thaa 9, mbeca cirarutĩtwo cia gũthiĩ cia gĩthomo tũrambire gũcokia ciambe ithiĩ ikarĩhe thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa 32 billion twagĩrĩirwo kũrĩha wiki ĩno. Iria 635 billion? Yes, cia wiki ĩno rĩ, 32 billion cia wiki ĩno rĩ, itiraiganĩte ira. No nĩ wega twĩre andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, atĩ tũraikara hand to mouth, ũrĩa wetagĩrĩra ũkera mama ambe akũnengere ciringi 2000 wambe ũrĩhe mũndũ ũyũ ambe Iria athiĩ irarĩ cia shopping. Ĩĩ, cia shopping, ambe ambe akũnengere mũrĩhe mũndũ ũyũ, mwambe mũrĩhe rent tondũ nĩ mũkĩingatwo nyũmba. That's where we are, tondũ ũmenye he ũndũ ũmwe tũtangĩtĩkĩra. Andũ maratũire metereire bũrũri ũyũ wa Kenya ũrore mabũrũri marĩa mangĩ, kũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ marorete a Mozambique, nĩ ona ũrĩa kũrathiĩ gwĩtwo na Ghana. Na Ghana, atĩ ũmenye bũrũri no ũmenye maũndũ marĩa mothe twĩkaga nginya ũguo tũikarĩte haha, ũguo tũikarĩte tũkĩora na thitima, nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa tũhetwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩha mathirĩ. Kũngĩgatuĩka atĩ bũrũri no watuĩka bankrupt nĩ tondũ mwaremwo kũrĩha thirĩ, ũmenye nginya rĩu gĩikaro gĩkĩ tũikarĩte tũtingĩhota gũkorwo tũikarĩte tũkĩthugumutha ũguo tũrathugumutha. Atĩ South Africa Because it becomes a failed South Africa atĩ rĩu nĩ kũngĩ na blackout cigana ũna thaa ici. Of course. Now, tamba ũtigane na blackout. First of all, atĩ we are a going concern, bũrũri wĩna sovereignty yaguo na bũrũri ũtarĩ failed state. Nĩ gũkorwo twĩna ability ya gũkorwo atĩ tũrahotire kũ raise mbeca icio ũtanahinga mũthenya wa ira hwaĩ tũrarĩha billion icio 32. What it meant nĩ atĩ tũreka maũndũ internally nginya mbeca cia gĩthomo cirarĩ tũrarutĩte wake? bilioni 3 tũramba gũcokia nĩgetha mbeca iria cikũrogotwo ũmũthĩ rĩ tũcokie gwĩ gĩthomo. Irarĩ cia kũrĩha thirĩ ũrĩkũ? Kana Our mathirĩ national debt rĩu ndĩkĩgayanagio Oh, kũringa okay. the 10 trillion. Ũmenye 10 trillion rĩu, tondũ njiguaga andũ makĩenda gũthondeka atĩ Ũmũikũrũkĩtie nginya ha rĩu? Tũraikũrũkia atĩa na andũ arĩa yambatĩte rĩu thirĩ ũcio ũkĩgũthĩte rĩu ceiling ĩno amenya. Do you know, tũkĩoya thirikari rĩ, dollar ĩ ciringi 120 rĩ, ũthĩri ũcio warĩ 9.49 trillion. Twatigĩtie billion 51 tũkinye 10. Tũkinye 10 trillion. Nyamũ ĩno ya rise to 140 as it is rĩ, already mbeca ici ciatuĩka trilioni 11. Ĩ 150 dollar. Wanyita rĩu thaa ici rĩ, rĩu ũmenye rĩu ĩkinya 150 tũrorete 12 trillion. Gũtarĩ mũndũ ũthiĩte agetia ndo ciringi ona an extra shilling. You get? Nĩ forex difference. Forex difference, because it means so much. Na nĩkĩo rĩrĩ, tondũ nĩ wega gũthungumutha, nĩkĩo ũrona thirikari itũ ĩkiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mbeca icio tũrathiĩ gũkomba atĩ ciacenjia na trillion, kwagĩa na forex difference igatuĩka trillion nĩ yongereka na trilioni 2 rĩ, almost a whole budget. Atĩ gũcenjia from 120 to 150, budget ya bũrũri mũgima ĩgatuĩka absorbed, ĩgatuĩka thirĩ rĩ ya mwaka mũgima rĩ, both recurrent and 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 and, and development expenditure. That is why we are saying that as a country no nginya tũcokanĩrĩrie mbeca, tũkoragwo na kĩgĩna gitũ tũrakomba in Kenya shillings. Ĩyo noyo ndawa ya Bũrũri. Ũhoro wa new financial system. New financial system. Nĩgetha tũkorwo na kĩgĩna gitũ ithuĩ tũrakomba gũkũ first. Number two, tũkorwo na ability ya production nĩgetha tũnyihie kĩndũ kĩrĩa gĩta na gũtirĩ hĩndĩ tũkaria ũhoro wa bũrũri kũnyihia cost of living tũtarĩ tũra reduce kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo the disparity between what we sell and what we buy, ĩtagwo na economic terms kĩndũ kĩrĩa twĩtaga deficit in the balance of payment. Tondũ mũthenya wa ira rĩrĩa twarehe maguta, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Comba mareherwo maguta nĩ andũ arĩa marehaga ta tuge kambuni ta ĩmwe ta hemwe ta Vivo, matuĩke nĩo marehe maguta, marehe maguta ma billion 100 cie dollars, na nĩkĩo ũrona tũgĩthiĩ G2G. Twarĩha na dola rĩ, no nginya tũcoke tũthiĩ kwĩ mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa macani, tondũ nĩo mendetie macani indo iria twendetie gũkũ bũrũri-inĩ in dollars, and we have nothing else, everything else we buying. Koguo dola iria ciothe cirokĩte na macani tũkoya tũgacokia na tũgetio ingĩ, tũkanjia kũmunya ingĩ mũhuko ũtaramenya kũrĩa tũgwĩka atĩa. So we must first fix the balance of payment. As we spoke last year, tukihinga turahingire September last year, we had a 2.1 billion US dollars deficit of payment in the balance of payment. Takuga twina trillion 2 tuoete gũkũ twĩ individuals, tiga thirikari. We mwene ũgathiĩ ũkagũra thuti ĩno, mbeca icio ũkanengera mũndũ ũngĩ agathiĩ take akagũra indo, mbeca ciaku itahutĩtio nĩ thirikari. We ũgatũma na ngari ũtahutĩtie thirikari, ũkoya mbeca ciaku ũkanengera mũndũ agathiĩ Import agakũrehera bill itũ ngari. nĩ nene. Import bill last year arĩ billion 21, 21 trillion. Indo iria tũrarehe Indo iria kuma na nja. tũrarehe kuma nja. Na iria Indo iria tũrendia nĩ tũrendetie nini. rĩ, tũrendetie indo cia 9 trillion only. Bũrũri ũcio ũngĩcoka atĩrĩrĩ, gwaku rĩ, kũngĩkorwo nĩ ũkoragwo na ng'ombe na ngũkũ na maũndũ mothe, no atĩ indo iria wendagia, wendia iria ũkendia iria rita ĩmwe, no gwaku gũkanyuo cũrũ rita 6 rĩ, mũkaiganana atĩa na andũ acio na mũtu waku? Ona rĩrĩ mweciriwa, mũndũ ũrĩa ũrĩmaga ng'ombe rĩ, Ĩĩ. ũngĩkorwo ng'ombe ũramĩhe irio cia ciringi 10,000, Yes, no ĩraruta ĩgakũhe iria iria rĩa rĩa ciringi ngiri ngiri ithathatũ rĩ. ithano inya rĩ, Arabu? it is not Mũkaiganana atĩa? sustainable in the long Kũndũ kũu run. ciana no nginya irĩre. So I want you to understand na tũtige gwĩciria atĩ he handũ tũgathiĩ tũhutie switch ũguo ĩke atĩa. The only thing that we want to say is that we must be in the right direction. Na Mwĩre bũrũri andũ ũhoro wa ma. Eh? Na mũgĩe na kahũthĩra ga kwĩraga andũ ũhoro. Na nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ ũhoro wa ma ũkoniĩ Nĩkĩo maguta. twĩhana ngwĩrire atĩrĩrĩ, no nginya tũke tũheane, tũmiranie mara, No tũheane no ũhoro ũrĩa wĩ twarĩkanĩra, wa no ma. mũtigathirĩkie andũ. Ĩ, andũ Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Tatika nĩ tũkũingĩra hau ha gũthirĩkania o hanini. Ĩĩ. Ndenda rĩrĩ, mũndũ wĩna harĩa haitũ mwĩ mũto na kũrĩa gĩtuamba kwa Biutana na kũu rĩ, enda kũmenya atĩ ta rĩu haha he mũndũ ũrauga etwo Melchizedek Ng'ang'a, arauga reke tũmenye bei ya landing harĩ maguta na taxes iria thirikari ĩrarenga. He ũngĩ haha nake ũrauga atĩrĩrĩ, ũretwo Joyo Kariuki, akauga atĩrĩrĩ, please tell the guys double taxation of fuel is the reason why fuel is expensive. He should know that we all know this while we are out here. Ta twĩre Comba clearly, rĩrĩa mũndũ arokĩra akaigua maguta make ma thitobu atĩ rĩu mena goro ona gũkĩra mũndũ ũranyua betũrũ, haha atĩ nĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ exactly? Ngĩthoma cukuru Njenga nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ wega kũdeclareaga kĩndũ gĩtagwo conflict of interest. Na njĩre mwĩroreri wa Inooro haha njikarĩte thaa ici, ndĩrenda kũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kũringana na ũrĩa njũĩ gũkorwo thĩinĩ wa industry ya maguta, the value chain yothe, kuma kwendia na ikombe gũkinya atĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa mara importwo makarehwo na makendio. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ nyambĩrĩrie na mũndũ ũyũ wauga ũhoro wa taxes. Taxes cia Kenya, ũngĩringithania na bũrũri na mabũrũri marĩa me haha Rwanda na Burundi, nĩ ma cirĩ igũrũ hanini, no ũngĩringithania bado na namo mabũrũri marĩa me igũrũ ritũ, tondũ he ũndũ andũ matamenyaga, o ũrĩa economy ĩ nene noguo nayo ĩkoragwo na mahũthĩro manene. Economy ya Kenya ndũngĩmĩringithania na Burundi, ndũngĩmĩringithania na Rwanda. O ũrĩa nao andũ matwĩraga atĩrĩrĩ, ndũkaringithanie Kenya na Europe na UK na kĩ. So twĩ harĩa tũrĩ, ona ciana ciaku ciothe, he wa mĩaka 3, wa mĩaka 9 na wa mĩaka 12, mĩrigo ĩrĩa makuaga mũgĩthiĩ gũtaha maĩ rĩ, kĩbũyũ kĩrĩa makuaga nĩ different. Kenya twĩ hau gatagatĩ. Mwaka wa ngiri wa 2018 maguta maumaga ciringi 108 nginya 120 Kenya, na the taxes cia Kenya, maguta marĩa marĩ na taxes ciarĩ igũrũ mũno rĩ, nĩ super maguta maya twĩtaga super, maya manyuagwo nĩ nduthi na ngari ici nini, na mauma na taxes ciarĩ ciringi ta 50. Kĩrĩa kĩongererekete kuma hau rĩ, no kĩndũ gĩtagwo VAT, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ VAT. VAT ĩno ĩroka ĩrongereire ciringi around 20, between 22 and 25. Ũmũthĩ maguta marĩa mena goro mũno rĩ, na tax-inĩ rĩ, nĩ maguta ma super, na marataxwo ciringi 77, no bei ya mbombo-inĩ ĩrũgĩte hakuhĩ maita merĩ. Nĩ ta kuga atĩa? Nĩ ta kuga taxes cia maguta ticio cicũngĩrĩirie maguta gũkinya harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma, tondũ korwo no nĩ taxes ciongererekete rĩ, o ĩyo tuongereire VAT rĩ, tũngĩraugire atĩrĩrĩ, twe ciringi iria ciarĩ 50 rĩ, tuongerere ici cia VAT 25, I mean, ciringi iria ciarĩ 108 rĩ, wongerere ciringi 25, maguta mangĩrauma 130 kĩndũ. Ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya, na niĩ ndirĩ ndĩrakinya ha siasa, hĩndĩ ĩmwe nĩ ngaingĩra siasa-inĩ, Ngai enda. Rĩu koguo ũhoro ũrĩa ndĩramera nĩguo ũhoro wa ma. Thirikari ya Kenya ndĩrĩ itata rĩa maguta yendagia. Ona rĩmwe? Ona rĩmwe. Na no nyende kwĩra andũ, it is not correct, mheshimiwa, andũ kuga atĩ thirikari nĩ yongerera maguta. Wĩra wa EPRA ũkoragwo wĩ maũndũ merĩ. He kĩndũ twĩtaga national security. Ndathomaga nyamũ twĩtaga kĩrĩa international relations, na nĩ twathomaga politics. Survival ya state is the most important thing to the state itself, kana bũrũri gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno, na gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo nĩgetha thirikari ĩkorwo, nĩgetha bũrũri ũkorwo ũrũgamĩte, tondũ the bad thing ya gũkorwo thirikari ĩtagũthiĩ na mbere rĩ, nĩ njũru gũkĩra, for instance, tũrerirwo atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria mwaka twĩna choice igĩrĩ cia thitima: either tũkorwo na ĩrĩa twĩtaga intermittent supply, kana tũkorwo na thitima expensive. Na mwahe ũhoro ũcio wa marĩ, wecokerie na kũu thutha ũkauga atĩrĩrĩ, kaba ng'ang'ane ndĩhe igũrũ hanini no ngorwo na thitima, handũ ha ũkoragwo ndirĩ na thitima, ngarĩhaga raithi thaa 3 cia ũtukũ. Namo maguta mahana atĩrĩrĩ, ũmũthĩ maguta marĩa me thĩinĩ wa thĩ, ũngĩtara pie chart uge marutagwo 100%, 40% irutagwo nĩ mabũrũri metagwo OPEC Plus organization ya mabũrũri arĩa marutaga maguta. Mabũrũri macio rĩ, economies ciao irarayaga entirely na maguta. Koguo bei ya maguta yambĩrĩria kũgwa thĩinĩ wa thĩ, nĩ affectaga economy ciao, cikambĩrĩria kũgwa, na macokaga magacokanĩrĩra. Na nĩ ngũkũhe mũbano mwega mũno. Macokaga magacokanĩrĩra, makerana atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ta ũrĩa gĩcagi kĩa kwanyu andũ mangĩcokanĩrĩra merane atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia iria gũkũ, na we nĩ ũrakama iria rĩingĩ mũno, nawe ũgakama iria rĩingĩ mũno, bei ya iria ĩgeka atĩa? Ĩkagwa. So makerana atĩrĩrĩ, we nyihanyihia ĩ, na niĩ nyihanyihie ĩ, bei yambate nĩgetha tũkorwo na mbeca njega. Rĩu mabũrũri maya ma OPEC, mweri mĩeri 3 mĩthiru rĩ, maguta maragwĩte tũgakinya about $44 per barrel, na tũgeciria maguta magĩũka Kenya rĩ, nĩ megũkinya handũ tũkorwo tũkĩmagũra kĩndũ 130 kana 150. No mĩeri 3 mĩthiru, OPEC ya realize ũrĩa kũrathiĩ, macokanĩrĩire o makĩrana, we ũnyihie tapu ciaku na niĩ nyihie tapu ciakwa, maguta production ĩthiĩ thĩ, nĩgetha tũ spike demand, nĩgetha maguta magĩe goro. Ngwĩrire Kenya ndĩendagia maguta. Mũndũ wĩtagwo OPEC kana Kenya, wĩra wake ũrĩa arutaga mũnene mũno rĩ, nĩ kũregulate. Kũregulate nĩkĩ? Nĩ tondũ tũngĩtĩkĩrio gũtarĩ regulation, niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ tũkarehaga maguta rĩ, no ndehe maguta ũmũthĩ na makorwo me mega mũno, me ma raithi, mũthenya ũcio ũngĩ njigue kũrĩma thara nĩkuo kwĩna mbia, njoe mbeca ciakwa ndigane na wĩra wa maguta, ngarĩme thara. Na inyuĩ mũgwetereire maguta, tondũ nĩ mũĩ he mũndũ ũrehaga maguta rĩ, maguta mage na bũrũri ũrũgame. So wĩra wa EPRA wa mbere ũkoragwo ku make sure there is security of supply thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ wa kerĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ, Kũ make sure inyuĩ na inyuĩ mũrarehe maguta rĩ, mũtinanyitana mwĩrane twendie maguta goro gũkĩra ũrĩa magĩrĩire. Kana regulation ya kuga atĩrĩrĩ, EPRA ĩraga kana EPRA thirikari ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ maguta ũgũrire ciringi 100, koguo ndĩrakwĩra wendie 105. No twĩ ithuika hatarĩ mũndũ ũratũrora rĩ, no tũgũre maguta 100, tũcoke tũke twĩrane Ndĩritũ na Wang'o na Kagombe na Njenga atĩrĩrĩ, maguta maya maitũ rĩ, nĩ twenderie andũ 150. So wĩra wa thirikari ũingagĩrĩra hau kũ-regulate Rĩu atĩ mũtikendie goro. Tũtigoke rĩu na ithuĩ twĩke atĩ Ĩni nĩ tũĩ ũrĩa mũgũrire, ũguo nĩguo mũkwendia. Rĩu twarĩkia gũkorwo ma 40% ya maguta marĩa maumaga thĩinĩ wa thĩ makontrolagwo nĩ OPEC rĩ, ũndũ ũngĩ ũratũma maguta magĩe goro rĩ, nĩ atĩ Russia, bũrũri ũrĩa wĩtagwo Russia, 12% ya maguta, world output ya maguta yumaga Russia. Ũnjinji arauga meri rĩu tingiuma dock. Meri itingiuma Russia na maguta Russia nĩ sanctioned, masanctionĩirwo maguta, makerwo atĩrĩrĩ nĩ mabũrũri marĩa twĩtaga NATO and allies, maguta manyu matigakĩra dola 60, tũrĩ mũcokagĩria mbeca tu cia kũruta gĩthima-inĩ, tondũ kwĩ ũndũ ũngĩ andũ matamenyaga, gĩthima kĩa maguta gĩtirũgamaga, tondũ thogora wa gũkĩambĩrĩria kĩngĩrũgama, Gũkĩgwatia rĩngĩ, gũgĩakia rĩngĩ nĩ kũritũ mũno. Nĩ ta ngari iria cia ndithũrũ ciatindĩkagwo matatũ, ũkauma haha ĩkarurumĩra o city center, nĩ gatiga yatiga gĩtogo kĩingĩ mũno, ũgakorwo wĩra wa kũmĩrurumia nĩ mũritũ gũkĩra wĩra wa kũmĩ keep going. Na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya COVID rĩ, maguta magĩire raithi na makĩaga value, na no mararutwo makaneanagwo, mũkerwo tafadhali oyai mũrĩhe tu taxes, tondũ gĩthima kĩu no nginya gĩthiĩ na mbere. Russia nĩkĩo ĩraruta maguta ũmũthĩ rĩ. Mũndũ ũrĩa wendagia, ũrutaga maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, the world number one producer of petroleum, nĩ America, na bei ya maguta America ĩna goro gũkĩra Kenya na kũraihu mũno. Mao mao. Mao mao, no demand nĩ ĩrĩ igũrũ, ĩ igũrũ mũno. Ĩtwarĩrĩirwo nĩ kĩ? Thogora ũyũ tũkũgeragia kuga haha wa dola, tondũ kwĩ andũ, ũndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ hĩndĩ America, hĩndĩ ya COVID, nĩ ma printire mbeca nyingĩ mũno, maprinti mbeca cikĩihũra, tondũ nĩ marenda andũ ao makorwo me comfortable. COVID yathira rĩ, makĩria rise dollar nĩyo nĩ currency ya thĩ na ĩna inflation ĩrĩ igũrũ mũno. So meke atĩa nĩgetha meherie mbeca ici thĩinĩ wa thĩ? Makĩambatia interest rate yao. Federal Reserve Bank ndĩrĩ yakorwo na interest ĩrĩa ĩnayo thaa ici ya 5%, na tondũ economy ya US nĩyo the most stable economy in the world, mũndũ wothe wĩna dola ciake ũmũthĩ rĩ, na nĩ arenda kũ invest makambuni mothe thĩinĩ wa thĩ rĩ, wĩra wao marongania dola, makongania magathiĩ kũ invest kũrĩa gũgwĩtwo Federal Reserve Bank. What does that do to our economy? Ĩkanyita ciringi ngingo. Kamĩita. Ĩkamĩita. Na ndĩrakwĩra nginya ũmũthĩ, ndiũĩ kana Mr. Kagombe nĩ ũkũmenya ũhoro ũcio, nginya China yenyewe thaa ici nĩ ĩranegena nĩ ũndũ wa dola ũrĩa ĩhihinyĩte. Gũtirĩ bũrũri wĩ thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ ũtaranegena nĩ ũrĩa wĩitĩtwo nĩ dola. Federal Bank ĩngĩkinyia interest rate ya 5%, it is catastrophic to the world. No nginya bũrũri no nginya thĩ yothe ĩinaine, tondũ na nĩkĩo ũraigua ũngĩthikĩrĩria mũno mĩario ya President Ruto, he hĩndĩ arakoretwo mũno akiuga twanjie gũthondeka na gwĩciria ũrĩa tũgwĩka thũgũrĩ tũtegũbatara kĩ dola ĩ, tondũ rĩu rĩ, ta rĩu mabũrũri ma OPEC marĩa ũrona rĩ, nginya bũrũri ta Gabon, nginya bũrũri ta Venezuela, nginya bũrũri ta Algeria na ona Congo haha harĩa maproduce maguta, although matikĩkaga refinery. Na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Coba no akwĩre atĩ kaũndũ karĩa kugaga atĩ ga maguta maitũ nĩ flaky. I don't know kana nĩ ũĩ atĩ kĩrĩa kĩratũma ngwĩre kĩganda kĩ goro mũno, ndiũĩ kana nĩ ũĩ o irima rĩ refinery yarĩo ĩrefinaga maguta that specific. Nĩ gũtirĩ atĩ ti ta gĩthĩi kĩa mbembe atĩ ũkaruta mbembe gwaku mũgũnda kũrĩa na waruta. Ciaku na ciaku ũgoka tũgathĩa abana. Refinery ya kĩrĩa rĩ, na nĩkĩo wonire Kipevu arĩ difficult kũrehe crude oil haha nĩgetha tu refinery hau rĩ, nĩ tondũ ona maguta marĩa tũraruta haha ngamia one rĩ, ndũngĩthiĩ ũmatwarĩre mũndũ atĩ tondũ nĩ arĩ refinery ũmwĩre refinery maguta maya. So you need a specific, nĩ kũrĩ specs cia maguta marĩa maumĩte irima rĩna na rĩna na rĩna, and that is why you find nĩkĩo ũraigua Coba akiuga atĩ kũrurumia kĩganda kĩu kĩ goro mũno. Therefore andũ aya rĩrĩa mathiĩ matinia cut cost, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ta rĩu matinĩtie by 3.6 million liters per day. Per Barrel. day, barrels, ti liters, barrels. Icio nĩ lita hũra na maita na 200, icio nĩ lita kĩndũ milioni cigana, milioni 36, you know, no, almost 6 nyingĩ. 6 In million fact, 6 million, 6 million liters a day. No imagine magĩikara ũguo mweri ũmwe ũrĩa gũgũthiĩ ũhoro wa supply. Ũcoke ũnyitithanie maũndũ mau na rĩu ũhoro wa reserve. Ũngĩmenya rĩu gũkũ tũrarĩ na gathĩna. Kũrakinyĩte handũ rĩu nginya Central Bank ĩgakoragwo nĩ ĩrenda kũmenya mũno ithuĩ tũkĩendia macani twendirie mbeca cigana, twendirie thaa cigana nĩgetha dola yũke, tondũ dola ĩyo nĩyo ĩgũka atĩa. Ũgakora dola tũgĩthiĩ settlement ũguo mũndũ wa macani akĩrĩha ũguo Central Bank nĩ ĩrenda kũmenya. Na no ithuĩ tũrendia macani tũtienda ũguo, twendaga twambe tũikaikare na dola nĩgetha twendie rĩrĩa gwĩ kwega. Tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na dola na ũcio nĩguo wĩra witũ ũrĩa twandĩkĩirwo nĩ arĩmi. But you see, gakinya handũ nginya Central Bank gakwĩra bana nĩ tũrenda kũmenya rĩu, nĩ tũrenda kũmenya nĩ inyuĩ mwĩna dola mũraika. Tondũ dola andũ arĩa angĩ othe nĩ mahatire matwara kũrĩa Federal Reserve Bank. Rĩu rĩ, mathĩna maya rĩ ti ma bũrũri ũyũ wĩ wika. Ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte rĩ, tũrokire tũrakorerwo rĩu nĩ transition itũ ya ihinda ritũ rĩa siasa rĩrakorera nĩ hĩndĩ kwĩna transition ya thirikari. But it doesn't matter. It does not matter who wĩna gĩtĩ gĩkĩ. Ona korwo kĩrarĩ na mũndũ ũngĩ tiga Ruto. Maũndũ maya mangĩhana kĩ? In fact, maũndũ maya ona nĩ megega tondũ kwĩna mwĩhoko na kwĩna maũndũ thirikari ĩno yugĩte haha no nginya twĩrũmie na tũtige gwĩka maũndũ make tondũ tũtingũ postpone thĩna ũyũ rĩngĩ. By the way, Nderitu nĩ ũĩ mathĩna maya mothe mekuo rĩ, na Comba no akwĩre no tũngĩra decide tuge atĩrĩ twĩna majority bunge tuge rĩu nĩ tũthiĩ tuongerere tax ceiling, I mean debt ceiling, tũmĩeherie from 10 trillion tũtware ona 15. Twĩre Ruto nĩ twakũhe rũtha thiĩ ũkombe mbia ũke ũnengere acomba manengere mbeca cigana ũna ũmere manyihie maguta. No ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũtingĩikara bũrũri ũyũ tarĩ bũrũri tũratiga twaharia. Nĩ twĩhĩrĩ twathiaga gũtua ndawa na mũkĩrĩa mbera, twathiaga kwa mũtumia wetagwo nyina wa Mũkũyũ wa Rafaeli, na tondũ nĩtũretigĩra ndagatũkore rĩ, rĩu twathiaga nĩgetha mũtigakorwo kũu tondũ nĩ mũkũhũrwo rĩ, mũbera rĩ, handũ ha gũthiĩ gũtua mbera rĩ, mwathiaga mũgatua kĩhonge. Kauma na kĩhwanga. Mũkaua na kĩhwanga gĩaku. Ũgathiĩ gwĩka atĩa? Tũgakohora kĩhwanga. Rĩu mũkebangĩra tondũ mũtĩ ũcio mũtirĩ na bata na kĩ? Mwĩ hĩ nini mũtirĩ na bata na mũtĩ ũcio. Rĩu rĩ, bũrũri tũtingĩũra ũguo ta ũrĩa twakorwo twĩ hĩ nini atĩ mũtiramenya mũtĩ ũcio nĩ mũkaũbatara. Na hĩndĩ ĩyo to tweka ũguo rĩ, mwaka mũthiru no tũrarĩte mbotha kũu, no tũrarĩte mbera, na tũtiraririkana mũtĩ ũcio noguo twarĩte. Kwanja he mũtĩ wakoragwo harĩa ũguo ũrorete kwa atongoria warĩ mũrĩo mũno. Nĩ he mĩbera ĩho ĩ cama mũno. Rĩu mũbera ũcio rĩ, nĩ twathiaga tũgakohora nĩgetha nĩ ũrĩa wonaga nũgũ, wona nũgũ ĩtigaga yaiya kĩndũ ũguo ĩkora ĩthiĩ ĩkarorere mbere nĩkĩ kĩho na rĩngĩ ona hatirĩ kĩndũ gĩa kũmĩguna. Tũtingĩra nĩ bũrũri ũguo. Nĩguo ndĩrakwĩra tũtingĩthiĩ tuge atĩ nĩ tuongerere mbeca atĩ tũrĩhange andũ aya tondũ ithuĩ tũgũikara mĩaka 5 kana mĩaka 10 tume twĩke atĩa? Tondũ no nginya kũgĩe na mũndũ ũgoka ũigĩrĩrĩki. No ũguo nĩguo bũrũri ũyũ ũrathire, kwagĩa na mũndũ ũgũka auge nĩ ndagĩa na ũrũmwe wa kuga bana. Ihonge ici nĩ itemirwo mũno. Rĩu nĩ ndamũhe rĩu tũtue mbera ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũndũ wa mwaka ũgwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wa kiro kĩa mwaka ũroka. Ngwĩre harĩa tũraroretio nĩ ũhoro ũcio. Kĩona tũkuongerere nĩguo ona ithuĩ tũikĩrĩrie Njenga. Ta geria gũtũiguithia atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ta harĩa Mwĩmũtũ hetagwo atĩa? He handũ he Kabogo. Hau Mwĩmũtũ hau. Ona hete ha Cege wa maguta nĩwe andũ moĩ. Andũ moĩ Cege wa maguta. Maugaga ũtinde o hau ta Cege wa maguta. Wagutũ ĩtagwo mita. Kana Charity kana Endarasha. Pump price gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩ na wandĩke hau. July nginya August 2022. Barrel. Price yaumaga 111 dola nginya 100. It was there. So pump price yarĩ 159. Twari ũhoro wa 2022 Njenga. Thaa ici July nginya August 2023 barrel ĩrauma $74 nginya $85. Pump price nĩ 11. 211. Rĩu mũndũ wĩ kũrĩa gĩcagi rĩ may not be interested na ng'ano cia maũndũ maingĩ. Ta mũiguithie guoka atĩa haha 12 Ake ndĩmũtarĩrie. 211. Ake ndĩmũtarĩrie. Ĩno wandarĩria ya 2022 rĩ, nĩyo ngwendaga kwĩra Mr. Kagombe nĩ kĩhonge kĩrĩa kĩrakohorwo rĩ, nĩho tũrĩ. 2022 twarĩ na twa introduce regime twetaga subsidy. Twamĩona. Subsidy rĩ na makĩmĩhũra mũno. Nĩyo yatũmaga maguta maya maume 159. Tũtiarĩ twakinya handũ ha kũ-interact na the real prices. Tondũ hĩndĩ ĩno maguta marauma 159 gũkũ Kenya rĩ, kũndũ mabũrũri marĩa matarĩ na subsidy rĩ, maguta marĩ 220. No thirikari ya Mũgathe Uhuru rĩ, ĩkĩ introduce kĩndũ gĩtagwo subsidy. Na reke ngwĩre ũrĩa subsidy ĩyo yekire. Kambuni ciambĩrĩria kwĩrwo, na ũndirikanie gũtarĩria difference ya subsidy na kĩrĩa na stabilization. Thirikari andũ makĩambĩrĩria kwĩrwo kambuni iria irehaga maguta ĩ, werehe maguta ĩ, na wendie bei ĩno ĩ, mbeca icio cirĩ igũrũ rĩ, niĩ ndĩ thirikari nĩ ngũgũcoke. Nĩ harĩ twagwo 8%. Rĩu tiga ĩyo 8% yarĩ VAT. Nĩguo ĩrĩcoka gũka 16%. Nĩgetha yũke 16. No subsidy nĩ rĩrĩ, the difference between mbeca ici tuge maguta magĩrĩirwo, reke tuge for illustration purposes, maguta magĩrĩirwo kuma ũmũthĩ 211 na tũrenda maikare harĩa mararĩ, tuge mararĩ 194. 194. So haha hena kĩ, hena ciringi 17 ngũrani. Ciringi ici 17 rĩu thirikari ya Ruto ĩngĩrerire andũ a kwendia maguta atĩrĩrĩ, inyuĩ endiai maguta na ciringi 194, 194. ici 17 rĩ, Mũiyĩre. nĩ ngũmũcokeria. Kai, tũmũnengere. Nĩ ngũmũnengera. Ĩyo nĩyo ĩtagwo subsidy. No rĩu ũndũ ũrĩa andũ matamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩrutaga mbeca tiga magoti. So ũmũthĩ thirikari Either ĩngĩkwĩra ĩkombe kana ĩrĩhie magoti. Thirikari ĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ngũgũcokeria ici nĩgetha tũteithie mwananchi. Ũrĩa thirikari ĩtarakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ĩrĩcoka kwĩ O, kwĩ mwananchi mwananchi ũyũ, ũcio, ĩrute ciringi ĩmwĩtie ikũmi na na mũgwanja. njĩra Ikũmi na ingĩ, mũgwanja ciume ho. nĩgetha ĩkũnengere. For illustration nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ na kũrĩa gwitũ Kangaita village agĩthikĩrĩria rĩ, mũthuri ũmũthĩ no ngorwo na ciringi ngiri ikũmi na ithano, na ciringi ngiri ikũmi nĩ cia kũrĩha bithi ya thukuru, na ciringi ngiri ithano nengere mama ndĩmwĩre nĩ icio ũkĩgũrage tũindo twitũ twa kũrĩa twa mũciĩ. Mama oke anjĩre atĩrĩrĩ, ithe wa andũ rĩ, mbeca ici nĩ cianyiha, nĩ gũkwendeka ngiri ingĩ ithatũ. Niĩ na niĩ njoke haha ngiri ici ikũmi cia thukuru, nyongerere mũtumia ngiri ithatũ, nĩgetha igĩkinye ngiri inyanya. Ndigwo na thirĩ wa cukuru. Niĩ na niĩ hĩndĩ ya cukuru yakinya rĩ, no nginya ngamenya ũrĩa ngiri ici ithatũ ikuma. Igacoka. Akorwo ti ũguo mwana wakwa agĩgũthoma, kana Na cikuma athiĩ mũciĩ ũcio? kwarĩrĩria. No rĩa mũico rĩ, ndĩendia ngũkũ iria mama atindaga akĩrĩithia. Akĩrĩithia hau aigĩte na matumbĩ. Akĩinaga. Ĩĩ, icio ainagĩra indo ciake hau rĩ, na mbũri rĩ, no cio ndĩendia tũrĩhe thukuru. So rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, subsidy he ũndũ ũmwe yekire warĩ mũru mũno. Na andũ arĩa mathomete economics, ta Bwana Kagombe nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga market systems. Na system ya Kenya nĩ ya capitalist state. Capitalist system nĩ kuga atĩa, tũthiaga na kĩndũ twĩtaga demand and supply. Ni it man society. Icio nĩ demand and supply nĩcio indeterminaga mathogora. Rĩu ithuĩ tũrekaga ũguo hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na subsidy. Kũrĩa tũrathiĩ kũgũra rĩ, we are applying the capitalist system. No tuoka kwĩra andũ nĩ tũkũmũcokeria rĩ, tũka introduce kĩndũ gĩtagwo command economy. Command economy nĩ rĩrĩa thirikari ĩra dictate atĩ we ũkwendio na it doesn't matter your costs, no ũkwendia kĩnona. So kũrathire atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩ ĩkiuma rĩ, nĩ ya accumulate bilioni hakuhĩ 65 cia subsidy. Andũ aya marehaga maguta. Matarĩ marĩha. Ici merirwo nĩ megũcokerio rĩ, matiracokerio. Na tondũ matiamenyaga mũcũngĩrĩrwo nĩ kĩĩ rĩ, mũkaikara na hope, na hope atĩ thirikari ĩtanauma nĩ mũgacoke. Mwĩhoko. Gũgĩkinya ũrĩa gwĩragwo njamba ĩkuaga na matanya. Ona Biblia yugaga ndungata cia Ngai cia tene onakorwo itiahingĩirio ciĩranĩro rĩ, Ciĩna matanya. ciakuire cietereire. Rĩu nao aya marakuire metereire. Thirikari Na gũkua ĩrathiĩ. kwao Bado kũrarĩ rĩ? mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ĩĩ, gũkua kwao nĩ atĩrĩrĩ, bilioni thirikari yaingĩra nĩ yarĩharĩhire igĩtigara kĩndũ bilioni 40 kĩndũ. Cikĩrema tondũ thirikari ndĩrĩ. So rĩa mũico thirikari ĩrekire atĩa? Ĩramarĩhire na bond. Ĩramera rĩu tondũ thirĩ ũyũ wanyu, ndũĩ kambuni ici ciendagia maguta ngwĩrire Kenya ndĩrĩ bũrũri, thirikari ndĩrĩ maguta mayo. Mendagio nĩ kambuni cia cikoragwo i-answeraga to the shareholders. Na andũ aya shareholders nĩ maroria atĩrĩrĩ, niĩ ũguo tũrathiĩ rĩ, mbeca ici citũ ikaumĩrĩra ha? Tũtirĩ, tũrona no kũigĩrĩra tũraigĩrĩra tondũ werwo nĩ ũgũcokerio rĩ, mũndũ ta Vivo aracoka kwao Dutch, mũndũ ta Toto agacoka kwao France, akongererwo kĩgĩna nĩgetha oke arehe Arehe gũkũ. maguta. Arehe maguta. Na gũkombithia arakombithia. Thirikari icio nĩ ira, nĩ, andũ acio maheanaga mbeca nĩ marakinya handũ makamũria atĩrĩrĩ, mbeca ici citũ tondũ no gũitĩrĩra mũraitĩrĩra irĩma rĩ, tũgacokeria ha. So rĩu ũrĩa Na gwathire kwĩna rĩ, mũbango ũrĩkũ? maraheo bond. Maheo bond, thĩna wa bond ĩno nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ Aki subsidy ĩkĩambĩrĩrio rĩ thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ, dola yarĩ kĩndũ 120. Ũmũthĩ wa mũrĩha na bond dola 145. Mũndũ ũyũ nĩ wamũ expose ciringi 25 iria twĩtaga forex losses. Mũndũ ũyũ ndahota gũtarĩria andũ ao. So what happened? Mũndũ ũyũ akerwo nĩ andũ ao atĩrĩrĩ, niĩ hakinya nĩ ha subsidy rĩ, niĩ ndigũkũhe mbeca cia kũrehe maguta. Rĩu tũrakinyĩrĩire handũ hararĩ horu mũno bwana Kagombe atĩrĩrĩ, bũrũri ũrathiĩte kũrũgama Kwaga kũgĩa maguta rĩu, tondũ gũtirĩ mũndũ kambuni ũkũrehe nĩ maguta. ĩrauga niĩ ndikũrehe maguta njigĩrwo mbeca, niĩ ndikũrehe maguta njigĩrwo mbeca, niĩ ndikũrehe maguta njigĩrwo mbeca. So bũrũri ũrakinyĩte handũ maguta mau mũrenda ma raithi rĩ, ona matikuoneka tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũrehe eterere mbeca ciake cigwo nĩ thirikari ataramenya ikarĩhwo rĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrarĩ mũritũ biũ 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 nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wa introduce nyamũ ĩno twĩtaga subsidy rĩ, he kĩndũ woraga. Tondũ wera mũndũ ũyũ ũrehaga maguta rĩ, aumĩte France na ũrĩa ũngĩ akauma Ngeretha na ũrĩa ũngĩ akauma kũna, nĩ wamwĩra we nĩ ũkamũcokeria ciringi iria 17. No gatagatĩ-inĩ ka value chain he mũndũ ta Comba wendagia maguta betũrũ-inĩ yake ĩ haha Mwea ĩtagwo Promise. Wathiĩ hau rĩ, Nayo ti itangi rĩmwe. Ĩyo nĩ nyamũ nene mũno. Ĩ, nĩ nene. Ti ya itangi rĩmwe. Ndwathiĩ hau kwendia maguta rĩ, niĩ thĩinĩ wa ciringi ici 17 rĩ, ndiracokerio. Andũ aya nĩgetha matwenderie maguta ithuĩ rĩ, meraga EPRA atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtũrũgamagĩrĩra gĩtagwo wholesale cap. Na nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa bei cia maguta ciheanagwo Kenya, ũrĩa kĩrĩa profit igayanagwo. Makauga atĩrĩrĩ, ciringi 4 cia maguta, thirikari ĩheanaga ciringi 12 profit. Ciringi 4 rĩ, nĩ cia mũndũ ũrĩa ũrehire maguta kuma nja. Nacio ciringi 4 rĩ, nĩ cia mũndũ ũrĩa wakĩte betũrũ. Nacio ciringi 4 rĩ, nĩ cia mũndũ ũrĩa ũrandirwo, ũrĩa twĩtaga ndira, ũcio ũranaga betũrũ. Rĩu ndira nĩ mũndũ we kĩbetũrũ. Ĩ, ta rĩu we no ũkĩre rũcinĩ wĩrwo betũrũ ĩno ĩrakwo haha nja hanyu rĩ, ndĩrĩ na mũndũ wa kũmĩrani, na mũndũ ũrĩa ũraka ndarenda kũruta wĩra ũcio. Na tondũ nĩ njũĩ na Comba rĩ, a introduce. Ĩni, ngũ introduce hau na gũtuĩke ndĩritũ rĩ, nĩ ũrĩendagia maguta hau, ũrĩonaga ciringi 4 he rita. So rĩu rĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ agitĩrwo nĩ thirikari rĩ, he kĩndũ kĩheagwo gĩtagwo wholesale cap. Atĩ andũ aya marendia maguta ma kuma nja rĩ, matika mũndũ ũyũ indigenous rĩ, no nginya mamũheage mbeca ici. No hĩndĩ ĩrĩa kwĩna subsidy rĩ, thirikari nĩgetha andũ aya metĩkĩre, matuĩke incentivized gwĩtĩkĩra kũrehe maguta Kenya rĩ, no nginya nyamũ ĩno yeherio, wholesale cap. Na wholesale cap yeherio rĩ, nake mũndũ ũrĩa ũrehire maguta kuma nja rĩ, Akera kũmũhihinya. agoka agatũhihinya, akanyenderia maguta na bei ĩrĩa ndĩrerwo ngũre nyanie nyendie. So na niĩ ndĩ mwendia wa maguta rĩ, ngahinga. Na nĩho harĩa ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, mwaka mũthiru rĩrĩa twarĩ na thĩna wa bũrũri warũgamĩte nĩ ũndũ wa maguta rĩ, nĩ ũndũ ithuĩ meheria nyamũ ĩno twendagĩrio maguta ũrĩa makwenda. Na rĩu na niĩ ngona handũ ha ngue maguta ndware harĩa hakwa nyenderie andũ thiĩ hathara rĩ, nĩ kaba nyambe hinge nginya bũrũri ũgeka atĩa? Ũkagĩra. Ũrauga uptake ĩkĩgwa. Uptake ĩkagwa biũ, tondũ niĩ ndingĩgĩra maguta. Ũngĩririkana mweri wa 7 na 8 rĩ, last year rĩ, mwaka mũthiru rĩ. Twarũgamĩte ta thaa. Ĩĩ, gũtirĩ, niĩ nĩ ndirikana hĩndĩ ndaremetwo gũthiĩ campaign tondũ gũtirĩ maguta. Ũrathiũrũka betũrũ ciothe itirĩ maguta. Ndakwĩra ũguo. Na tondũ nĩ njũĩ mwanake wĩho wĩtagwo Elias Ngao warĩ na betũrũ harĩa Ruiru rĩ. Kamũria nĩkĩ akanja rĩu rĩ, tũtingĩgũra maguta ũguo maratwenderia. Tondũ EPRA nĩ ĩheanĩte thogora ũrĩa ndingĩendia makĩria ma ũguo. Na mũnyenderia anyenderia ũguo. Koguo rĩu niĩ rĩ, na nĩ nyandĩkĩte andũ hau rĩ, nĩ wĩra wake ndĩraruta, ndagwatia ndĩngĩe na bill ya thitima ya gwĩka atĩa. Koguo ũgeka atĩa? Na ningĩ ona wĩre andũ aya atĩrĩ, Comba, wathondeka subsidy rĩ, first of all you create kĩndũ gĩtagwo artificial or false demand. Tondũ wahenia mũndũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwega. Koguo mwana, na wambe ũmenye atĩrĩrĩ, korwo no ũmenye percentage ya maguta, ta rĩu betũrũ rĩ, super. Percentage yayo ĩrĩa ĩhũthĩkaga gwĩka production nĩ noti. Ĩhũthĩkaga andũ gũthiũrũrũka gũkũ. Wathondeka subsidy weka atĩrĩrĩ, no igwe Comba nĩ akũrethera wega atĩ ũrĩcoka ũthiĩ consolidated fund, mbeca iria ciumire macani-inĩ, iria ciumire kahũa-inĩ, iria ciumire cukari-inĩ, iria ciumire maũndũ marĩa mothe iria-inĩ ciarogotwo nĩ thirikari, ũcoke ũthiĩ ikũmbĩ rĩu woe mbia ũnengere Vivo kana mũndũ ũrĩa ũrarehete maguta. Koguo wathiĩ woya mbeca cia mũtumia ũtarĩ mweri mũgima ndarĩ aingĩra ngari, ndarĩ agũra mũtu wa kuma na kũu bara, athĩaga wake hau na thitima na maũndũ ma mũthemba ũcio, wamũigĩra mũrigo wa mwanake wĩho ũraiguire kwĩna sherehe Naivasha, arĩa arurumia Range Rover yake athiĩ kũnyua njohi ya ngiri mĩrongo ĩna. Acio nĩo andũ arĩa tũra subsidize ra. Wanyita? Because they are also there. Me ngurubu-inĩ ĩrĩkũ? Mekuo. Ũcoke ũmenye, porosity ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Lunga Lunga. Wa Ta rĩu thaa ici maguta Tanzania marauma goro gũkĩra gũkũ na Uganda. Wekĩra subsidy gũkũ bũrũri ũyũ, wathiĩ harĩa Lunga Lunga irori itindaga hau, wathiĩ harĩa ĩ tondũ nĩ mamenya maguta ma gũkũ mena rai, koguo maragũra maguta ĩ tondũ maguta ma subsidizagĩrwo Mombatha, koguo maguta mothe me Kenya nĩ subsidized. Ũgakora Namanga, Busia, haha haha Loitoktok, Lunga Lunga, marori ma mabũrũri mau mangĩ metereire ũguo magoka magakua maguta maitũ na subsidy. Manyue manyue maya ma Makanyua raithi. Maguta maya mageka atĩa? Magatwara kwao. Rĩu rĩ, ũga create a false demand, ũgakĩra andũ ithuĩ no tũragũra maguta, no tũreka atĩa, mũkenderea gũthiĩ kũrehe maguta. Thirikari ĩno no ũkĩruta subsidy ciake na nĩ akwerethera wega mũno. Coba nĩ erethera wega mũno uga mabataro ma bũrũri ũyũ matingĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani, ona tax ona payroll yao tũtiganaine. Katiba matirĩ ta ĩno itũ ĩkoragwo na commission 700 hakuhĩ, ndiũĩ cigana. Bunge yao ndĩigana ũrĩa bunge itũ igana. MCAs ao matigana ũrĩa tuigana. Matirĩ na devolved system ta ĩrĩa twĩ nayo. Their bill is not like our bill. Gĩthomo kĩao, matirĩ na university iria twĩ nacio tũrathiĩ, matirĩ kũndũ mangĩra. Population yao ndĩigana itũ, koguo gũtirĩ handũ mangĩtũma atĩ 650 billion gĩthomo-inĩ na ikorwo bado itiraigana. O mangĩneana mbeca icio, ona nuthu yacio nĩ ikũhota kũrani economy ya mwena ũcio wa gĩthomo na kwĩka atĩa. Koguo rĩ, na nĩ kwenda rĩu kwerethera ũhoro wa disparity, ũhoro wa igoti nĩ erethera wega mũno. By the way, Kenya na tuge Tanzania marĩhagia about 21% nĩrĩo igoti rĩao, tax and levies. Gũkũ twĩ at 37 right now, no nĩ tũrauga kũndũ ta India they are at 69. 69. France is at 67. Bũrũri ta Italy is at 62. Magayũka ũguo, magayũka ũguo, maikũrũkĩte mabũrũri ta 10 hau ũguo. Ũgakora rĩu America yũkĩra hau ũguo in the 50s na maũndũ ma 59 hau ũguo. Na Japan. Na Japan nayo ĩgoka. Japan is also at 61 now. Rĩu all that level na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, tũtingĩtwara na ithuĩ tume 37 na tũthiĩ 69, tondũ na ithuĩ tũtihana kĩ, tũtihana mabũrũri mau na maũndũ marĩa mabataraga kũ manage every day. Koguo rĩ, mũndũ ethwaga harĩa gwĩkinyĩra na warora dynamics ya bũrũri ũyũ. As an economist, nĩkĩo ndĩrakwĩra no nginya tũthuthĩre Wanjikũ, tũmwerethere na njĩra ĩrĩa ya nĩgetha anyite, tũtarĩ na kwĩhũra gĩthũri na gwĩtĩĩa na maũndũ ma mũthemba ũcio, nĩgetha anyite, amenye harĩa tũrĩ, nĩgetha twĩre andũ ũhoro wa ma, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, tondũ kaba mũndũ ũrĩa ũrakwĩra rĩu ti kwega anjia kwĩmenyerera. Rĩu harĩa tũrorete kĩ ndiandiku wĩ, rĩu ũmenyere harĩa tũrorete ndiandiku, rĩu wanjie gũbanga ũrĩa ũgwĩka atĩa handũ wakorwo na itherũ meciria mothe ũrorie kĩ, ũrorie hamwe. Rĩu bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũgũbatara wa mbere nĩ no nginya twambe twanjie gwĩciria ũhoro wa public transport, atĩ public transport tũmĩtigĩre moko-inĩ ma private sector. Ta ndeka ĩmwe o hanini. Yes. Tondũ we nĩ njũĩ wanendia Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ airspace. Ũbataraga breki kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Yes. Coke kahinda gatarĩ kũnene. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Oh, yes. Ndĩrona andũ aingĩ matwandĩkĩire SMS yao rũcinĩ rũrũ, over 355 SMSs. Oh, God. Andũ makĩenda kũmenya maguta ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ ũkĩũkagĩrĩria. Na plus again, nĩ mwaria ũhoro wa bata mũno wa atĩ kamweneni ka mwĩhoko, tondũ mũndũ ũgũkĩra rũcinĩ eite eitaga nĩ kwaga mwĩhoko, ndoĩ rũciũ kũhana atĩa, rũciũ kũhana nduma, akona ona gũtikĩrĩ bata wa gũkĩra rũciũ, akeita. Twĩ ta bũrũri tũtigũkinya hau. Tũtigũkinya. Atongoria nĩ megũtũhe kamweneni kau ka mwĩhoko. Tũikĩrie. No kũrĩagĩra. Coke kahinda tarĩ No kũnene. kwagĩra.